Ya university education. Andũ nĩ maranegena. Na maranegenio nĩ kĩ? Maranegena tondũ ta rĩu mbeca cia capitation rĩ, nĩ njũĩ tĩ nginyu. Na kũu cio cirakinyire, no tĩ nginyu ciothe. Cirakinyire ngwĩciria 11,000 per child, ciratigara 6,600. Rĩu nĩ wona andũ arĩa arutani mathukuru mena mathĩna tondũ mbeca cia capitation ciothe tĩ thiru. To mũthĩ twatinda tũkĩbeana bursaries na gĩkeno kĩrĩa kiuma mathukuru nĩ gĩkeno gĩtabuana gĩkeno tondũ matiuma na kĩndũ. Tondũ makoretwo me makoretwo metereire mbeca citarakinya. No nĩ ikinyĩte tũnini nĩ tũkinyu. Na mũtiatwĩkĩrĩte thĩinĩ wa budget? Gũkoragwo na maũndũ merĩ, gwĩkĩra budget na mbeca kuoneka nĩ maũndũ merĩ. Nĩ ciĩkagĩrwo budget na cikaga kuoneka. Rĩu mũkerwo karĩa koneka kau nĩko geko. Ciria cioneka rĩu tũkaruta wĩra nĩ iria cioneka. No no gũkwagĩra. Kũhana atĩa? Economically kũhana atĩa? Rĩu nĩ gwĩkĩte atĩ. Ĩ bũrũri-inĩ kwĩna mbia. Rĩu maũndũ ndagĩka ĩno rĩ, nĩ tũkwambĩrĩria kũigua mbeca cikĩrĩa after the proposed finance bill rĩ, nĩ tũkwambĩrĩria kuona mbeca cikĩingĩra mũhuko. Na cikwambĩrĩria kũingĩra mũhuko nĩkĩ? Ta rĩu proposed finance bill ĩno nyonete rĩ, nĩ ndĩronire indo ta pension nĩ ciatiga, nĩ ciehererio magoti. Nĩ ndĩronire okorwo nĩ waru, irio cia kuma na nja, waru, matumbĩ, itũngũrũ iria tũgĩraga kĩrĩa, iria tuonaga cikiuma mabũrũri tũrigainie, nĩ ciehererio igoti. What that means, okay, reke nyambĩrĩrie na ũhoro wa pensions na allowances. Pensions okorwo itigũkorwo ci taxed, andũ arĩa pension, pensioners, retirees arĩa makoragwo mena kĩrĩa makĩoya pension nĩ megũkorwo na mbeca nyingĩ, nĩcio twĩtaga disposable income, tondũ itigũkorwo na igoti. Acio namo nĩ megũkorwo na purchasing power nao, increased purchasing power. Okorwo nĩ kĩrĩa, okorwo nĩ indo ici, matumbĩ, onions na waru cia kuma mabũrũri maya twĩkĩte atĩ tũrigainie ciehererio igoti, nĩ kuga atĩ cigũkorwo ciĩ kĩrĩa ciakinya Kenya cigakoragwo na raithi. Na nĩ njũĩ cigakoragwo na raithi, koguo andũ nĩ megũkorwo makĩvũna na magakoragwo magĩ spend mbeca nini cia kũgũra irio gũkĩra ũrĩa maraspendaga. Si ndio? Ũguo nĩ gũgũkorwo na irio na mbeca nĩ igũkorwo ci nyingaingĩ. Nĩ tũkwambĩrĩria gũcigua. No nĩ njũĩ nĩ ũrenda kũnjĩra atĩ mũrĩmi wa Kenya nake nĩ egũkorwo avinyĩrĩrio. Si ndio? Nĩguo ndĩrakũria. Nĩ ndĩrona ũndorete ta ũrenda kũnjũria ũguo. No rĩu ndĩrona andũ nĩ mekwamba mavũne. No mũrĩmi wa Kenya nake rĩ, kwĩna mũbango wa nĩ tũgĩte feeding program ya ciana. Ta rĩu gwakwa Mwea rĩ, ndĩngĩaka kĩrĩa, ndĩngĩaka central kitchen rĩ, nĩ kuonania atĩ central kitchen ĩyo ĩngĩgũraga irio kuma mũrĩmi wa Mwea. Okorwo nĩ mũcere, okorwo nĩ mboga, okorwo nĩ thũkũma, okorwo nĩ mboco, okorwo nĩ mbembe, indo icio ciothe cigakoragwo cina market ya kũu ya kũbidi ciana cia kũu. Koguo both of them, both ideas will work together. Ceceni hakuhĩ nawe.